Good. Igatho cia mwanya muno makiria muthenya wa umuthi na ngunyita ugeni thiini wa session ya Inoro TV ni makinya mathaa ma gutonya thiini wa thoko tung'eti uria biacara irathie na mbere cikigariuraga undu umwe tuking'etagia athunduri itukano maragithie na mbere na guthundura maundu magitiganite ngwiraga ndi mwonjere na mbe mwe ng'ang'a wa Njoroge na mbere ndaya aikaria kuria mwena wa Karidundu na Ngorono ku ni Mathira kaunti ya Nyeri umuthi ni nyumu kwa mukira ngaithi muthenya wa muthi nguceretie thiini wa kaunti ya Kajiado Kavini mwena wa Kiserian niko tugucemania na ageni itu a muthenya wa umuthi matwire uria metagwo na uria mekaga guku mwena uyu wa Kiserian ni kaunti ni ya Kajiado Kavini. Karibu sana wirorere maundu uria maragithie na mbere mwena namba ya SMS ni 22488 hadi ha Facebook ni Inoro TV na yakwa ni Ng'ash Njoroge. Karibu sana muthuri thiini wa session ya Inoro TV ugitwire ritwa riaku ugitagwo atia na niki ugikaga guku mwena uyu wa Kiserian Ngong'u kaunti ya Kajiado. Hama ritwa njitagwo Kaniaru wa Karitha na wira wakwa ni gucora ngirathi na tukoragwo Ngong'u no ni tukoragwo na nduka kuria Karen na ni tucoraga ngirathi cia kunyuira mai ngirathi cia kwirorera ngirathi cia partition na mirango na dirisha kuringana na uria customer egukienda. Ni tucoraga indo nyingi, ni tucoraga nyamo na tugacora mahua, tugacora nyoni, tugacora logo, tukandika maritwa kuringana na kiria muguri ekwenda kiu nikio tumuthondekagira. Alright, muthuri Kaniaru ohoro wigi riciria riri ria gucoraga otogo wa gweta ti gucora na benjo kana na rangi kana kiria kingi no ni gucora ati ya mwanya muno. Hihi ni kuria kumire nigetha wambiririe undu uyu? Ndonire mayanko ni acoraga nderorera uria aracora ngikorwo ndina wiriririo ucio wa gucora na ndebundithia uguo kahora athie akinyonagia uria guthiaga kinya riu ngikinya handu ngimenya gucora ngirathi ni kwari na gucora kwa rangi na gucora kwa benjo na ki no uyu wa ngirathi niguo wangenirie. Alright, good. Muthuri Kaniaru undu ucio ngienda utaririe na haha niho muno na andu metereire muno kuigua ni uhoro konainie na mutaratara wa gucora either ngirathi thani kana gicicio ringi ya partition kana kugayania thiini wa manyo matiganite mutaratara ukoragwo hanate. Process ya gucora ikoragwo yambagiriria ukamba ukamenya niki urenda gucora. Wamenya niki urenda gucora ugacoka ugetha ngirathi iria ukwenda gucorera okorwo ni teno ya kwirengera kana nino ya kugura uwekira mbica yaku hau ukambiriria process yambagiriria he kanyamu gaka getagwo sharp diamond. Ga sharp diamond wira wako ni gukuhe raini iria uria nyamu yagirwo gukorwo ehana wacora na ga sharp diamond raini icio wacoka ukauma hau ukambia kuyuria neno wako ni kwenja niguo igikuonia okorwo ni icoka cia nyamu uria ciagirwo gukoihana. Wauma heno uguthie he ici nini cia gwikira details kana cia gwikira turaini okorwo ni twa maniuru kanua maitho uguo. Ya mwisho ikoragwo irino itagwo polisher. Polisher niyo tuhuthagira ukorwo ni wacora niguo tariu ungimirora ihana white no ru niguo ioneke riu ni giraffe pio riu twa polish igakorwo hena mwena muiru na hena mwena ucio watigwo we mweru. Alright, tukirikia nawe muthuri Kaniaru kwenda unyitithanie ciuria ithatu. Kia mbere kiria ngenda gujokeria ni uhoro konainie na quality ya ngirathi iria muhuthagira kiria muroraga, and 2 unjere kana hihi ni uthomithagia anake anini nigetha nao makigia na skills ici na kia muthia na ni ngwenda unjere uhoro konainie na mundu abataragwo muno akorwo hana atia in terms ya ukiririria thiini wa wira toyu.
ngirathi ukienda gucora ni wamba kurora ni ngirathi muthemba uriku urenda gucora, tondu he ngirathi ungihutia na macini ikue. Koguo ucio uroraga ngirathi kuringana na utungu uria wagire gukorwo ho niguo wacora igakorwo ndingikua na ni kuonania mbica yo uria yagire gukorwo ikiumira, tugaga 3D, tondu he uria igikorwo i flat muno 3D dimension ndingioneka. Haya, warora cuba ĩrĩa urenda kurenga uringaringaga ukaigua wigue utungu wayo uria wigana, niguo ugakuhe direction uria ukurenga. Oko ukurenga ituike vase kana ukurenga ituike bowl ya kunywa thubu kana gitoero kiria kingi, ni ikumatana thickness ya kana utungu wa ngirathi. Nitucoka train andu kana nitubundithagia andu uhoro ucio, tondu ona kuringana na kirikaniro wagirirwo kiria urathimirwo ni Mwathani nawe urathime na kio andu angi no hote guteithia aria angi mangikorwo mena wendi ucio kana methi, ukamoya ukamabundithia. No ona magibundithagio ni hakoragwo ni henda ugakorwo na ukirĩrĩria munene muno, tondu ngirathi ti kuo gucora na karamu athe ni uguka wirute umuthi na rucio ucore na wendie. Aca ni ukuoya na mwaka mugima niguo uhote gukorwo ni uguthondeka kindu kingihota guthie thoko na kigurwo. Gukuguo ona tukirutanaga ni twiraga aria turaruta makona ukirĩrĩria, tondu ta riu mundu ta nie miaka iria ndoire ingikamenya na nduike niguo nguruta biashara yari makiria ma miaka 6 niguo riu tukinye hau. Asante sana muthuri Tikaniaru ni tondu wa art yaku ya mwanya muno makiria ni ngatho cia mwanya. Mirori gwiciria no akiguira ucio ni muthuri Tikaniaru ni atwira uria magicithondekaga no akiona process no uria magicoraga no baciriru wa gikiro kia iguru. Riu kuma hau ri ni tukwenda kumenya kana ngirathi ici Kaniaru marikia gucithondeka mena timu yake cithia kwendio ku na mathogora mahana atia, na kana hihi a Kenya ni metikirite kuhimbiria uthururu wa muthemba ta uyu. Tukumentanira na abitha wa wendia thiini wa kambuni na nake nigetha akorwo agitwira hihi horo wigi thoko ikoragwo ihana atia. Asante sana, karibu sana thiini wa session ya Inoro TV na ugitwira hihi ritwa riaku ugitagwo atia na ugitwira hihi Kaniaru marikia guthondeka ngirathi muhuthagira njira cia muthemba uriku gutigirira ati customers ni makinyirwo ni ngirathi ici. Hamaritwa njitagwo Nyaguthie wa Karimi, Ruth Nyaguthie Karimi, na kambuni-inĩ ĩno itũ ya ucori wa ngirathi ngoragwo mwena-inĩ wa thoko na marketing. Koguo nĩ tukoragwo na social media accounts cia social media ta rĩu Instagram, tondu kũu nĩkuo twendagiria, na ona ũguo nĩ tukoragwo twina duka mwena wa Karen, tondu kũu nĩkuo tukoragwo tuki display ngirathi ici. Ngirathi ici ũndũ ũngĩ nĩ gũkoragwo na option ya gwĩkĩra beadwork. Beadwork nĩ beads ici cikoragwo na marangi ma kĩmathai. Ũndũ ũyũ tondu wa gũkorwo nĩ very African muno, ugakora he customer marenda gwĩkĩrĩrwo, rĩu ũcio nĩguo koragwo ningĩ onaguo wĩra wakwa, ngekĩra ngirathi beadwork kũringana na rangi ũrĩa customer arenda kana pattern. Na ngirathi ĩno rĩ ndĩendagio tondu nĩ ya gũthie imwe nĩ irathi nginya kũnene, na nĩ ũndũ wa gũkorwo no ciunĩke tondu nĩ ngirathi, nĩ twĩkagĩra box-inĩ ĩno, rĩu tukaharũkia ngirathi ĩyo hau ikakunĩkĩrwo hau thĩinĩ. Ngirathi ĩyo ona ĩgĩthiĩ mũrĩmo tondu nĩ tũtũmĩte nginya na nja, ĩgũthiĩ na ĩkinye gwĩ customer ĩtarĩ ũndũ ĩkĩte, na rĩu ũndũ ũcio ũgakorwo wĩ mwega tondu customer nĩ agũkorwo ena confidence. Alright, nĩ ngatho cia mwanya muno makiria Nyaguthie nĩ tondu wa wĩra mwega muno mũrakĩruta. Rĩu menye we nĩwe mwĩhoko wa kambuni na tondu menya Kaniaru matindaga magĩthondeka, we nĩwe mehokaga nĩgetha ũkĩmarehere mbeca. But anyway, asante sana, nĩ wĩra mwega muno mũrakĩruta. Nĩrori ngwĩciria
na wakionera uthugunduri uria Kaniaru menaguo mena nyaguthie na timu yao yothe na tondu wa mahinda wa njira mathaa matutengeretie muno ndikuongerera undu ungi handu-ini ha timu ya kwira nyuma nayo itongoretwe na wanja wa Nguku my producer undu mwena my cameraman etagwo Juma. Katho cia mwanya tucamanie kiumia giukite oro ha mitambo-ini ya Inooro TV ngwiraga ndi mwonjore na mbe mweng'ang'a wa Njoroge nituthie na mbere na guthundura ni ngatho.